Barabara ĩno ya kuma taũni ya Ndaragwa kũgerera Ngamini gũthiĩ Ũrũkũ nginyagia mũhaka-inĩ wa Laikipia na Nyandarua nĩ ya kilomita 17 na kũrĩa ĩkĩrĩtwo rami thutha wa kĩrĩro kĩa ihinda iraihu kĩa mũingĩ. Aikari matarĩire na kuga makoretwo magĩtangĩka na njĩra nene. Andũ marakoretwo makiunĩkangĩra njĩra ĩno, atumia makagũaga gũkũ magĩtwarwo nginya kũgĩa ciana. Andũ a nduthi nao matũraga kĩrĩro, matũraga ngarasi, arĩmi tondũ cianda ici kwĩna njũĩ nĩ tũrĩmaga, arĩa maumagĩria indo matũgĩragĩra indo. Ngari icio itũrĩte njĩra ĩno irarĩrĩire, indo igakinyaga kũrutwo ngari igateo nĩ tondũ nĩ magire gwa kũgera. Ihinda rĩa mĩaka mĩhĩtũku ya thutha ndakuĩtwo nĩ nduthi barabara ĩno, na makĩria ihinda rĩa ndakuĩtwo nĩ nduthi ndacokire ona ti kũgwa ndagũire, no nĩ ndaiguire ruo mahĩndĩ nĩ tondũ wa barabara ũrĩa yarĩ thũku. Ũguo nĩ tũrakena nĩ tondũ rĩu barabara ĩno nĩ njega, ona ndingiuma handũ ara Ũrũkũ ndirĩ ciĩga ciakwa ingĩkorwo ina thĩna nĩ tondũ barabara nĩ njega mũno. Ĩndĩ rĩu maugĩte matũra mao nĩ magũcenjia na kũgacĩra na makĩria amu miumĩrĩri ya irio na mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩkũhũtha. Gũtirĩ kĩndũ gĩkorĩra mũgũnda, gũtirĩ mũndũ ũkarwarĩra na kwage gwa kũgera, na andũ a nduthi ciao nĩ irehotaga kũruta wĩra itagũthũkana. Mũndũ aumagara gũthiĩ gũthũkũma nĩ gũthũkũma ti gũthiĩ ngarasi. Ona ngari iria ciumaga na gũkũ kĩanda cia matatũ, andũ acio kinya kũrĩ hĩndĩ maugĩte nĩ makũgoma na makahinga na gũkũ bara nĩ tondũ barabara nĩ thũkire, nĩ magire gwa kumĩrĩra. No thaa ici ngari ironeka iriumĩraga igathiĩ nyorokete. Nĩma nĩ tondũ ihinda rĩrĩ ona ciana iria twĩ nacio ndĩna ma nĩ igũthoma, tondũ tene makĩria irathomaga na nduma, na rĩu ihinda rĩrĩ irathoma na thitima. Ona ũhoro wa maguta kana ũhoro wa tawa rĩu tũtirĩ naguo, na nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa wĩkĩri wa rami ũrathiĩ na mbere, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari rĩa kũninĩra mũingĩ mĩtangĩko ya barabara ĩno. Kaĩ kũrĩ mũndũ ũtemaga guoka kũrĩa kũramũhe irio? Niĩ ndirĩ kĩrimũ kĩrĩa gĩtemaga mũtĩ gĩikarĩire. Rekei nyite thirikari mũkono nĩgetha na ithuĩ tuone maendeleo marĩkũ. Harĩ mũndũ ũranjũririe atĩ nĩ taxi itũ. Ndaragwa ĩranjirie kũrĩha taxi rĩrĩa njiji araingĩrire mbunge. Rĩrĩ tũragerĩhaga yaga gwĩkĩrwo tene nĩkĩ? Augĩte aikari a Ndaragwa nĩ marerahĩra matunda mega ma ngwatanĩro na thirikari amu tabarĩra nyingĩ nĩ irĩkĩte gũkinyĩra mũingĩ magĩtanya kũmatha ingĩ cia kĩguni. Rami ndĩrĩagwo andũ aitũ? Rami ndĩrĩagwo? Mbeca ici itikũnyiha cia gũthiĩ Ndaragwa? Leo tutikũgĩa nginya na stage ya Nairobi na gũkũ. Mũkuona nginya stage ya 2NK Ũrũkũ. Ouma haha ũgathiĩ Nairobi ũgacoka oha. Wenda gũthiĩ kũgũra mĩtumba ũgathiĩ ĩgoka oha. Na hingo mbeca nini. Gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno gũkĩte kũhatũra aikari a mwena ũyũ mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao na matũra mao nĩ magacĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.